Mr Githinji, tũmuramure The Standard twarĩkia rĩ, ũnjĩtĩkĩrie nyamũkĩre Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP, tũcire cioteti gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩguo, nĩguo. Ũkũnjĩtĩkĩria? Mũno mũno, hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Thank you, my brother. Yes, hatirĩ ũndũ ũngĩ hau rĩ. Hau hatirĩ ũndũ ũngĩ, na andũ nĩ metereire kũigua ũrĩa ũkũria ciũria icio, tondũ nona hwaĩ ũrarĩ na mũndũ mena ũtiganu wa muonere wa maũndũ. Hwaĩ tũrarĩ na Senator Methu. Ira mũrarĩ na Senator Methu. Mũthĩ mwĩna MP wa kũrĩa Laikipia. Methu aranjĩria atĩrĩrĩ, no Methu, Methu nĩ hatarĩ onake. Anjĩria monetio ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Hĩndĩ wa rĩrĩ kĩweka. O hĩndĩ wa Rũirũ, rĩrĩa mũgacemania na Mbunu Wacire, ũkamũria karĩ kĩ hĩndĩ wa nĩ atĩ hĩndĩ wa Rũirũ wonirio, kana ũkamũria kwĩragwo ũguo nĩkĩ, atĩ ũkuonio ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Niĩ ndigũkwĩra, no nĩ njũĩ, no reke ũkerwo nĩ rĩrĩ nĩ ambu kana mũndũ wĩ ndeto icio nĩ agakwĩra kwĩragwo ũguo nĩkĩ, kuonio ũru to hĩndĩ wa Rũirũ. Haya. Wonirio ũhoro hĩndĩ wa Rũirũ, nĩ ũkerwo. Haya, rĩu rĩ, kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ twahenirio, Kamau. Ĩma. Na nĩ kũhenio, tondũ rĩrĩ, na ngathĩti ĩramĩta The Big Con. The Big Con nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũhenio. Nĩ kũhenio. Kũhenio wega biũ. Twahenirio Uu. atĩ nĩ atiga wĩra. Nĩ maheni. Nĩ rũtha athiĩte. Tigata kũina, baithe, tigana na wĩini. Haya, rĩu Ambaithe rĩ, nĩ hekwendwo rĩrĩ, mũini ũmwe umĩre na rwĩmbo ta rũu, twahenirio. Uu. Ĩrũinĩtwo nĩ rwĩmbo rũu. Mũrata wakwa Jose Gatutura mena Karibi. Oh. Ni rwĩmbo rũgĩtagwo Tũirio Twega. Very good friend of mine. Jose Gatutura. Mwĩre arũthondeke rũu gĩciaca. Gatutura, Gatutura ndĩmũĩ ndendete siasa. Aya, rĩu rĩ, Eliud Langati nĩwe Deputy Inspector General wa borithi, na nĩ erĩga gũkuruhanio na gĩkuũ kĩa njamba ĩgwĩtwo Albert Ojwang, ũrĩa gũtuĩkaga waitĩirwo cero-inĩ ya borithi cia Central. Haya, he hĩndĩ Na aigire nĩ thutha wa atĩrĩrĩ. rĩrĩ, nĩ thutha wa kĩta, reke twambe tũhe mwĩroreri. No mũndũ no akorwo by the way ti andũ othe moĩ. Ti andũ othe moĩ, he mũndũ ũraigua ndeto ici rita Haya, rĩa mbere. ũyũ Langati rĩ, ambĩte akarumwo nĩ mũndũ blogger wĩtagwo Albert Ojwang. Arumwo agĩthita agĩthitanga kana agĩ complain nĩ ararumwo nĩ mũndũ wĩtagwo Ojwang. Maabitha a DCI magĩthiĩ makĩgĩra mwanake ũgwĩtwo Ojwang o kwao mũciĩ, mamũrehe agĩkuĩra thero-inĩ cia cia gũkũ Cia Central. Akua rĩ, he pressure ĩgĩũka kwĩ kwĩ ũyũ, gũgĩtuĩka atĩrĩ, we tondũ nĩwe Deputy Inspector General wa borithi rĩ, ona ngorwo kana kĩrĩ kũringana na atĩ nĩwe wa complainĩte rĩ, ndũngĩũrĩra ha. Ndũngĩũrĩra hau, mũthuri. Rĩu akĩ pressure yaingĩha rĩ, agĩgĩ step aside nĩgetha ũthuthuria ũgĩkwo. Kumbe ti gũ step side astepire. Ah, mũthenya ũcio rĩ, nĩ aguthũkire kwa mũnene wa borithi Douglas Kanja na akĩmũcainĩra rũtha rwa thikũ 18, na Kanja wished him a restful break. Nake na rwa approvirwo that very day. Rũtha leave, annual leave, annual leave ĩtarĩ ngũthi mweri wa ĩnana ya thikũ 18. Ndende ndũngĩthiĩ thikũ 18. Nĩ 18 ndĩrathiĩ. No nginya tũthoge. You only going for 10 Langati days. nĩwe wathire thikũ 18. Aya, nĩwaigua Langati now insists he never vacated office. Taũra hau. Ndatigire wĩra or appointed a replacement. O ndahoire ndehereire wĩra, ona hatirĩ handũ aigĩte atĩ Kamau nĩwe ũrĩnyitagĩrĩra. Contradicting his own public statement. Na nĩwe oigĩte atĩ nĩ atiga wĩra na athondeka mũndũ wetagwo Tito, nĩ Tito. Tito Patrick, eh? He mũndũ aigire atĩ nĩwe atigĩra. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩrĩrĩ, The Big Con. Na nĩ ngenagia nĩ ũcamba wayo, "The open lie has reignited questions about his integrity." Rĩu nĩ twanjia kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Langata, ĩkorwo nĩwe waigĩte nĩ wati nĩ weheria rĩ, gũcoka kuga ti weheria weheretie nĩ rũtha wathiĩre rĩ, na watuonia nginya nĩ rwahũrirwo mũhũri rĩ. Integrity yaku rĩu. Rĩu twanjia kũria ciũria, we mũndũ ũngĩhokwo? Transparency and truthfulness as a civil servant. Ũmenye ũyũ nĩ civil servant, Njoroge. Tondũ kũrambire kũreka atĩrĩrĩ, Kamau. Yes. Reke ngwĩre, na reke ngwĩre, Kenya rĩ, Kenya nĩ bũrũri mwega. Mũno. Na nĩ tondũ nĩ bũrũri wa watho. Nĩ bũrũri Nĩ bũrũri tũgũtũũra. ũregaga, nĩ watho ũregaga gũtĩo. He mũndũ ũrathire igoti-inĩ araiga atĩrĩrĩ, Kanja, mũndũ ũgwĩtwo Langati aragĩcoka wĩra nĩkĩ na nĩ eherire na akĩ appoint rĩrĩ, na akĩ appoint kĩ? Mũnyitĩrĩri. Mũnyitĩrĩri. Rĩu ithuĩ tikarakiumire gũthiĩ gwĩtetera igoti-inĩ, araiga atĩrĩ, ithuĩ ndagĩcarĩtie wakiri ũretwo Cecily Miller. Maraiga atĩrĩrĩ, ũcio nĩwe araigire he ehe, mũnene ndarĩ handũ atigĩte wĩra. Mũnene Nĩ rĩ, rũtha athiĩte. I categorically deny and rebut. The allegations, insinuations, and inferences drawn by the petitioners to the effect that I unlawfully relinquished or vacated my office as Deputy Inspector General, or that I purported to appoint a successor contrary to the Constitution written law. Mwakiri magenagia rĩu hau mekũrĩra na gũcokanĩria Tondũ hau nĩ hau tũgũ- ecira. Na reke ngwĩre cira ũkũrũmĩrĩrwo nĩ Akenya na njĩra nene mũno. Nĩguo tondũ Lagat nĩ civil servant. Ũkwendaga tũthiko ta rũgama page 2 tuone rĩrĩ mũtitũ wĩtagwo Kaptagat. Page 2. Page 2, page Page 2. Page 2 he mbica ĩ haha, ng'ombe ikĩrĩa mũtitũ. Kaptagat. Kũrĩa Kaptagat, Elgeyo Marakwet. Rĩu nĩ ndarutaga wĩra ũyũ we mũgĩtua kahũa rĩ, niĩ na ndakorwo rĩu gũkũ ngĩrĩithia. Rĩu kwĩna kĩndũ gĩtwo commercial grazing, kũrĩithia ng'ombe cia biacara kana gũkorwo atĩ rĩu nĩ kũrĩithia gĩbiacara. Rĩu gũkũ No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũninaga mĩtitũ. Gũkũ rĩu nĩ kũrĩa Rift Valley, no ũrĩa gũkoragwo gwĩ gũthaka. Ĩĩ, no rĩu ng'ombe ici rĩ nĩ ithũkagia mĩtĩ tondũ kũratika the rate at which indigenous forest cover at Kaptagat ecosystem has reduced is by 35%. Rĩu we Njoroge, kwanyu ng'ombe ndũngĩciona ũĩ kwanyu nĩ kũhingĩra. Gwitũ nĩ karũrĩmĩ. Nĩ karũrĩmĩ, ng'ombe no mũhingĩrire. Ĩ, gwitũ tũrĩithagia Ng'ombe ng'ombe cia ĩthiĩte rĩrĩ. haraihu, haraihu ĩthiaga makinya 2. Ũngĩũria kanda ĩtagwo Gĩtaũ Kakuma kana mũndũ ũgwĩtwo Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, no makwĩre gwitũ Gĩthũngũri nĩ kwa ng'ombe cia iria na andũ marĩithagia kũhingĩra ng'ombe. Kũhingĩra ng'ombe. Ka 50 by 100 karagũthwo ng'ombe 70. Ĩĩ, na noho mũndũ araikara. Ĩni Na no gaka family. nyũmba yaku hau na ya mũndũ wa wĩra na hagũtukanagĩria irio. One, na 50 hena by 100. Na hena nginya ngũrwe. Na kaharo ka andũ moka ũthoni. Ĩĩ, hena nginya ngũkũ cia matumbĩ na cia nyama, hena nginya mbũkũ thungura. No nacio mbĩa rĩ? Gũtirĩ mbĩa kwa Njoka. Na Gũtirĩ. kwĩ mbĩa mũno. No rĩu kĩrĩa Irio ndĩronire icio cia mahiũ nĩ igucagia mbĩa. Na ũgatiga rĩrĩ, na ũgatiga ha rĩrĩ handũ moka ũthoni. Hena handũ andũ mangĩiga hema. Na nĩ kĩa gĩa 40 by 80. Ĩĩ, kana 50 by 100. Ĩĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, commercial grazing nĩ ĩkoragwo ĩgirĩtio, no gũkũ andũ nĩ mathiaga makarĩithia tondũ kũrĩithia gũkũ nĩ kũratũma mĩtitũ ĩtuĩke degraded. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, nona rũĩ rwĩtagwo, nona andũ metagwo Ewasco. Ĩĩ, Ewasco he. Ewasco rĩ nĩ maratũhe maĩ lita mirioni 42. Ewasco nĩ Eldoret No andũ Water. marenda, ĩĩ, no andũ marenda mirioni 62 na no menya nĩkĩ mĩtitũ ĩngĩanjia na thiĩ na mbere na kũma rĩ, nĩ andũ mekwaga nginya maĩ ma kũnyua. No gũkũ ti mũti oh, Kaptagat forest gũkũ mĩtĩ nĩ yatemirwo gũkũ rĩu to ĩkĩhandirwo. Ng'ombe ĩno rĩ, nona ĩno nĩ mĩtĩ mĩerũ mĩhande, ithuĩ no kwĩna mĩtĩ mĩerũ mĩhande. Ĩno ti mĩtĩ, rũrũ nĩ rũthirũ. Nĩ rũthirũ. Rũrũ nĩ rũthirũ, kaĩ ũtoĩ rũthirũ? Rũrũ nĩ rũthirũ na rũkũraga kũndũ kũnoru. Okay, ndiũ ũrĩa tũngĩka tondũ commercial farming, ĩretwo commercial grazing, nĩ tondũ nĩ gũthũkia mũtitũ. Aya, tũgĩthiĩ hau hangĩ ũkwenda ta harĩa page rĩrĩ wa Gĩthĩnji, page 7, ira nĩtũraririe ũhoro wa mendekithia ma Raila Odinga, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM, akiuga ithurano inyagio, tũtige gũthuranaga andũ atandatũ mũthenya ũmwe, tũthure amwe hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgathura acio angĩ. Rĩu ndereti ĩyo nĩyo ĩreirwo nĩ Akenya. Ĩĩ, tondũ gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Gĩthurano kĩa mũthenya ũmwe nĩ tũthuraga andũ atandatũ, ũgakora gĩthurano gĩa Kenya nĩkĩo kĩ goro mũno thĩinĩ wa thĩ. Ona he kĩndũ kĩmwe twehĩngĩcire gĩa Kenya, nĩ twatire gĩthurano tarĩ kĩo a matter of life and death, atĩ no ngũrage nĩ ũndũ wa gĩthurano, no ngũmene nĩ ũndũ wa gĩthurano, no ndege gũkwarĩria, no ngũrume nĩ ũndũ wa ino handũ ha tũkareka mũndũ athurwo rĩ, ũrĩa athurwo arute wĩra we wake Niĩ nake Njoroge- arũmĩrĩre gatiba. Niĩ Njoroge he ũndũ ndaugire. One, niĩ ndigakũmena nĩ mũrũgamo waku wa kĩũteti, ndigaruma mũndũ nĩ ũndũ wa siasa, aca, na ndigabangĩra mũndũ ũru nĩ ũndũ wa siasa, tondũ nĩ kĩnjũria. Ngangũrie. Njamba nĩno Njoroge wa Gĩthĩnji, niĩ ndiĩtĩkagia na no ngũcokera rĩngĩ atĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na president matirĩ hamwe. Niĩ ndiĩtĩkagia na no ngũcokera o rĩngĩ atĩ Raila Odinga na President Ruto me hamwe. Niĩ rĩrĩa ndonire ũguo, niĩ ngĩmenya nĩ ma siasa itirĩ ũthũ na itirĩ ũrata. Akenya nĩo mamenanaga. Ateti aya matirĩ ũthũ. Ta rĩu nona ũguo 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 kũrerwo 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 kũrerwo, ũgacoka ningĩ ũkore andũ aya me hamwe. Rĩu ũgeka atĩ nĩguo ũrumanire, nĩguo nginya ũkaiga atĩ nginya tũtigagũrage ha Njoroge. Njoroge nĩ arĩ nduka, for example, na tondũ nĩ aroneka supportaga Ruto rĩ, mũtigathiĩ nduka yake. Aya, arabu ngĩcoka ngĩmenya gũtirĩ mũndũ ũgacinda gĩtĩ gĩa president eika ũyũ ũguo, no nginya ũrĩbatara andũ angĩ, no nginya mũrĩbatara rũrĩrĩ rũngĩ. Ta rĩu Gĩkũyũ tũrĩika tũtingĩoya gĩtĩ, no nginya tũrĩbatara andũ aya angĩ, nĩguo kana tiguo? Tathiĩ page Ah, 9. tiga kũũka atĩ Ndĩragũthikĩrĩria wega mũno. Gĩkũyũ no kĩhote kuoya gĩtĩ gĩa president marĩika? Ĩ kana ca. Matingĩhota. Tũtingĩhota, nĩ tũgũbatara. Ona tagĩgĩathana wĩ wika. One. Ona ũgwatha Ĩ. to gĩathire rũgĩkũyũ gĩgĩka. Nĩ tũgũbatara andũ aya angĩ, onao no maratũbatara. Niĩ ona ndacokire hĩndĩ ĩrĩa ndambire ngĩmenya bũrũri witũ, Ngai atũrehire bũrũri wa Kenya na gĩtũmi. Ũkoraga mũnjaruo he kĩrĩa oĩ wega biũ, One. mũgĩkũyũ he kĩrĩa oĩ Oĩ wega wega biũ, biũ, eh. mũikamba he kĩrĩa oĩ Oĩ wega wega biũ, biũ. mũmathai harĩ ũrĩa oĩ Oĩ wega biũ. mũkũsti na gũkũ Mijikenda He na andũ kĩrĩa oĩ wega biũ. Mũwaria. He kĩrĩa oĩ wega biũ. Mũbaluya. He ũndũ ũrĩa arathimĩirwo nĩ Ngai. Mũkarinjini. He ũndũ ũrĩa mwega wake biũ. Tũngĩũhũthĩra wega rĩ, One. tũgũikara wega mũno. One. Na he kĩrĩa gĩatũmire rĩrĩ ithuothe tũkorwo twĩ bũrũri ũyũ, kabira icio ciothe wagweta, ĩ nĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrĩa matwĩtaga ndũrĩrĩ, twĩ ndũrĩrĩ harĩ. Na ithuĩ twĩ rũrĩrĩ kũrĩ, twĩ rũrĩrĩ Yeah. rũngĩ kũrĩ One. gũkĩra o. Ĩ. Ya, so twendane, tũiguane, tũteithanie. Ah, ĩni. Ĩtiguo tondũ gũtirĩ tũtingĩhota tũrĩ aika kwaria manyũmba itũ, Njoroge. Ta rĩu ũgĩtwara indo Mombatha rĩ, githĩ ndũkũgera ikamba-inĩ? Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Nĩgetha mũrigo ũkinye. Macani maya maitũ mageragĩra kũ magĩthiĩ ikamba-inĩ, magĩthiĩ Mombatha? O kũu. Ĩtiguo? Ĩni. Ũkĩenda gũthiĩ Ũganda, Yes. githĩ to ũrĩgera bũrũri wa Baruya? Warwara wathiĩ Kenyatta ũkora rĩngĩ ndagĩtarĩ mũnjaruo, nĩ ũkwenda gũthondekwo? Ĩĩ. Eh? Ũngĩenda gũtwara kamũrigo Ethiopia, ũrĩgera kũrĩa gwa Borana. Ĩĩ. We are in this country. Nĩ witũ, bũrũri nĩ witũ Nĩ ithuothe. witũ Gĩkũyũ, Haya. nyũmba itũ, tũikare ta rũrĩmĩ rũikara gatagatĩ ka magego. Nĩ twathiĩ page 9. Atĩrĩrĩ, gũtirĩ watho ũkoragwo express wa gũteithĩrĩria Akenya gũbuta mũmbunge. Ena gũbuta. Aya, na to recall. nĩguo guo ndĩraiguire mũndũ ũngĩ akĩhũra gĩthũri ũrĩa mekũingata ũrĩa mũmbunge wao. Secretary wa IEBC, nowe chief CEO etagwo Marijan Marijan. Araiga there is no clear recall law. Ũguo gũtirĩ watho wĩho atĩ ng'ania no aingatwo. After key election act sections were declared illegal. Ĩyo nĩ- Ambunge nĩ matũhĩtire mbere. Oh, nĩ megitĩire. Ĩni. Na andũ aya nĩ endi. Rĩu mũkenya ũrenda kweheria mũmbunge wao nĩ eterere gĩthurano, tondũ hatirĩ na watho. Ona rĩrĩa nĩ mamũkĩrĩte petition inya Inya, ĩno. cia andũ ana marendwo marenda mũmbunge wao eherio. Ĩ hihi nĩ acio ana? Ngathĩti Nĩ ambunge ndĩratwĩra. arĩkũ aya ana marendwo meherio? Ngathĩti ũyũ Marijan rĩ, Na tingĩaga ndaratwĩra. mũgĩkũyũ hau. Tingĩaga mũgĩkũyũ harĩ andũ acio. Tathikĩrĩria. He said that the MPs safeguarded themselves from the process of removal. Ĩ, atĩ? Nĩkĩ watheka? Ambunge mekiugo nĩ mamenyire atĩrĩrĩ, no gũthiĩ kaũndũ gũtige mũmbunge no ĩkorwo kĩndũ gĩtagwo recall kana gũbutwo wĩra nĩ arĩa mamũthurĩte. Makĩ safeguard. Makĩgitĩra, magĩkĩra ngiri. It Magĩkĩra is a ngiri nene bit mũno na ndaihu. It is a bit difficult to recall or remove them from office as it is under Article 104 of the Constitution, because if you try to do so, the MPs will move to court and it will be easy for them to challenge. The other aspect is for Kenyans to wait for the general elections. Nĩ gweterera nginya gĩthurano gĩtigĩtie mĩaka ĩrĩ Angorwo mũmbunge waku mĩega. ndũramwenda, weterere 2027. Ũkamũingata. Tondũ athiĩ igoti-inĩ no ekũhota kũringana na watho ũrĩa wĩho. 2027. Ngai matũhe, tũhe. Tondũ procedure tene ĩra- Gĩkĩ nĩ ndĩgĩetereire ũrĩa gĩgathiĩ. 27 Ngai ũgatũkinyĩria twĩrĩ agima ĩ. Tuone ũrĩa gĩkaina. Koguo kweheria mũmbunge ũguo anga ũrabangĩte kweheria mũmbunge wanyu. Weterere 2027. Hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakorwo na ithurano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. 2027. Seven. Na nĩ mũndũ athuranaga ika. Mũtikoraga ũndũ ũrĩ harĩa kabox-inĩ. Niĩ ndũkanjĩre ũrenda gũthura ũ. Ũcio nĩ wĩra, nĩ itua rĩaku. Niĩ na mũndũ oka kũnjĩra atĩ tũrathura ng'ania mwĩna ũ, niĩ hakwa nĩ ndiũĩ ũrĩa, niĩ ndingiuga ngathura ũ, ona ndũkanjĩre. We thiĩ ũikie kura yaku. Ciatarwo rĩ, IEBC ĩgatwĩra nĩ Kamau wagĩa kura iria nyi, na nĩgetwo secret ballot. Niĩ nĩ ngacuna rũkomo. Niĩ nda, nda, Niĩ nĩ ngagerera ũguo ngĩrĩrĩba-inĩ rũkomo, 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 muone nĩ nakũ, nĩ nakũ, nĩ nakũ. Andũ nĩ mendaga kũheo kaũndũ Njoroge. Andũ nĩ mendaga kuonio ũguo, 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 ũguo. Ona makararia rĩ, nĩ magacoka kuga nĩ atwĩrĩte. No aigaga mũmbunge wa mũrarĩ nake ira, Mũnyoro. Mũnyoro rĩ. Gĩkandi nawe kwandĩka kanyamũ kani. Harajete. Story page 16. Gĩkandi kwandĩka kanyamũ kanini. Na arabu gĩkandi no ũratwĩta Roko TV. By the way, ta thoma page 16 Njoroge. Gĩkandi aratwĩta Roko TV. Gĩkandi. Twĩtagwo Inoro TV. Ona tukiuga ngathĩti ĩno yanyu ĩtagwo Standard, tũtiugaga Local Daily. Igua atĩ speaking on a Local TV talk show. Hapana. Gĩkandi. By Boniface Gikandi atĩ twĩ Roko TV, Roko TV show. Gikandi tondũ nĩ ngũĩ. We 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 abana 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 abana. Gikandi nĩ watũhĩtĩria na nĩguo nawe tũgwakaga nĩ watũhĩtĩria. Kigumo MP Joseph Munyoro tũrarĩ nake ira. Tathoma gacũrĩ kau gothe na gĩthũngũ. Nĩ aregire thirikari nĩ ĩragirĩrĩria. Thoma na gĩthũngũ nĩ tũkũigua ti gĩthũngũ kĩritũ. Kigumo MP Joseph Munyoro has criticized the government for delaying funds meant to complete Mau Mau Road. He said it is absurd the state has failed to fulfill its promise to finish the road that cuts across Aberdare Forest, alleging the funds were diverted elsewhere. Speaking on a local TV talk show. No. Speaking on the leading station. Number 2 station in East and Central Africa. Inoro TV. Yes. Tondu namba ĩmwe nĩ Citizen, namba igĩrĩ nĩ Inoro. Rĩu ta rĩu ngenda kuga mũciĩ of Otugi na Utana, what do you say? Kwandĩka ũguo mũciĩ. Eh? Home of Otugi and Utana. Grace Adaga. Speaking on a local TV. No. Say speaking to. Yes. Gikandi nĩ watũhĩtĩria mũno ũtĩta Local TV. Speaking to Inoro Rushine on Inoro TV. He said the Kirigitho section will not be maramed after the contractor abandoned it. Kangare Road remain neglected and is also slated for maraming. Boniface Gikandi. Gakoywo kandi. Gagathinikiririo handu gacoka tugetwo Roko. Mahitia merĩ. Mahitia merĩ tangĩohera. Kamau he story tũriganĩirwo ngathĩti-inĩ ya Nation ĩ page 18 please. Nĩgetha tũrĩkie. Tũcoke ho page 18. Sawa, ndingĩũkararia. Page 18, page 18. Ndingĩũkararia Roko. Page. Nĩ ũhoro ũrahutia mũkenya wothe. Yes. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ. No noguo tũthiaga gwa thirikari. Tũkagũra ngari. He nyamũ ĩtagwo Teams. Teams ĩtagwo Transport Integrated Management System. Ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ngari ta registration, kwandĩkithia ngari, gũtransfer ngari. Kumbe information yaku no ĩkinyĩre mũingĩ, public, na no ĩlikio. We. Ndeto citũ ti safe, ti ngitĩre. Rĩu NTSA rĩ, ndĩngĩhota gũ control information ĩyo. Tondũ nĩ ĩna kĩndũ gĩtagwo limited access. Tondũ tio ene Teams. No menye. The new system was commissioned in 2023, yes, for which the authority has no control, as there was no contract for adoption of the system. Aya igua Auditor General rĩ, na ũyũ nĩ aratũhithũria ndeto. Ĩni akĩrĩ ũhoro twagĩrĩirwo we ũkĩrĩ na kĩeha. Na ncio Gathũngũ nĩ arahithũria ndeto arauga atĩrĩrĩ. The Auditor General, however, doesn't specify the private firm that developed the system and has full control over it. Umenye, nona yakire 2023 nĩguo kũratuĩka yagũrirwo. Na kũracoka gũtuĩka atĩrĩrĩ Kamau, kĩrĩa yatwarĩhire ciringi mirioni 186. Ndĩroria atĩrĩ na nĩ ngũria wega na nĩ ngũria gwa thirikari tondũ ndiũĩ ũrĩa maũndũ mathiaga gwa thirikari. Kamau, thirikari ĩngĩmĩenderia mũtambo rĩ, ndĩamĩenderia koguo ndamba ndamĩenderia mũtambo. Nĩ ndĩrũranaga kana no thirikari no ĩhote kwĩranĩra. Ũgwĩciria ũkũringana na contract ĩrĩa mwĩkanĩrĩire. Angĩkorwo mwĩkanĩre contract ya ũthiĩ na mbere kũũrani, we nowe ũkũũrani. Mũtambo ũcio ũngĩthiĩ ũthũkaine ndũkũnjĩta njuka kũũthondeka. Koguo no nginya bado ngoragwo ndĩna control na gũkũ thutha. Ĩni akĩrwo ũroka kũũrora. No kwagĩrĩire atĩrĩrĩ, wanyenderia macini rĩ, ũthomithĩrie andũ a kũmĩthondekaga yathũka. Tondũ mũndũ ũyũ tũteheaga access ya mũtambo, yagĩkorwo nĩ wokaga gathoga makĩria. Angĩkorwo nĩ wokaga kaũthoga nĩgetha etwo. Ningĩ ndeto citũ egũkua atwara kũ Njoroge? Haha hena ũgwati. Ĩni kũratuĩka atĩrĩrĩ, rĩu no tũigĩtwo ũgwati-inĩ na nĩkĩo wonaga atĩ ngari yaku no ĩhĩtũke haha bara, mũndũ a in details. Na amenye nĩ yao. Ona ndekũgĩa maũndũ mau mangĩ maku mothe nĩ amenya ngari nĩ yao. Ĩ mũndũ angĩoya rũni na ngari yaku na ndũĩ Njoroge, ta rĩu ĩrĩa ya Makena Vitz. Mũndũ oya rũni nayo. Teams ĩhothe ĩingĩragia mbia cigana gwĩ thirikari per day? O mirioni cigana? Mirioni 350. Taigue. Mirioni 300. Ĩno thirikari nĩ ndongu. This revelation follows a similar one by the Auditor General that the government has no control over e-citizen. Oh, yeah, e-citizen platform. Tukaingĩragia 350 every day. O mũthenya mirioni 300. Thirikari ĩ mbia. Thirikari ĩ mbeca. Rĩu rĩ mwene kanyamũ gaka no Teams. Nĩ mũndũ private. No rĩu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ information itũ gũkorwo atĩ no ĩ leak na ĩthiĩ na ĩhũthĩrwo na njĩra ĩtarĩ njega nĩ mũndũ wĩna ũru na ithuĩ. Na nĩ data nĩ mbeca. Ndakorire mũndũ angĩgĩa information yaku nĩ wa thĩna. No wathira, nĩ In akũnina. fact, rĩu twakinyire level ĩrĩa ya data mining. Atĩ ngatuĩria Kamau eroragĩra kĩ thimũ-inĩ, maũndũ ta macio. Auma rũcinĩ athiaga kũ, makoragwo nao wagĩa na ndeto ta icio ciothe, icio nĩ mbia. Endete kĩ? Data mining nĩkĩ wanyita rũthĩa rũcinĩ? Nĩ tondũ ambunge nĩ mahetwo Wanango, no arikana Wanango Wa wa kũrĩa Lakeview. Lakeview. Yes. Aranjĩra atĩrĩ, parliament shall enact legislation to provide grounds for on which a member may be recalled and the procedure to be followed. Nĩ maregire gũthondeka watho ũcio. Njoroge, We no ũthondeke kĩnyamũ gĩa kwĩita? No Wanango. Ũne mũkanda atĩ kĩo keite. Ta rĩu Wanango, Hau. tondũ wa Naivasha, ũngĩtuĩka MP wa Naivasha rĩ, no ũthiĩ ũgathondeke mũtaratara ũrĩa ũrĩitagwo naguo. Inyuĩ mũtiũĩ hinya ũrĩa mwaheire ambunge aya mũkoragwo nao. Maheire mahinya maingĩ mũtekũmenya. Mũngĩre gatiba nĩ mwathomerwo. We no wĩgere ngero. Ĩ nĩ mũmbunge akona hinya nginya ũkĩongerera mũcara ũrĩa ekwenda. No mũragia. No ũragia mũmbunge. Akĩrĩ we wĩthũkũmage, akĩrĩ we wĩna ũrathondeka Thaa ici watho. mũngĩenda bũrũri ũcenjie, no mũcenjirie kuma mbunge. Acio nĩ andũ me hinya mũingĩ mũno. Mwathurire ya Njoroge. Tondũ Ambunge, mwathuranire. ambunge. Andũ mahana atĩa? Matua ma bũrũri matuagĩrwo nyũmba ĩyo yathiĩtwo nĩ Gen Z. Nyũmba ĩyo ĩtagwo mbunge. Kũu nĩkuo ũhoro ũciragĩrwo wa bũrũri. Nĩ amũthuraga makathiĩ nyũmba ĩyo. Nĩ maregire kũ enact watho ũcio, ũndũ ũngĩtũma makahota kũ, mũndũ angĩhota kũma recall. We no wĩrute nyama kanua. Ona ndingĩtĩkĩra. No, nĩ, we no ũrute nyama ũmĩtue. Mũkenya akoragwo onete ateti marĩ ega, i. Mũteti arora, Mũkenya arora ateti akona tarĩ andũ ao, i. Mũteti, ateti nĩkĩo wĩtagwo ũteti. No thĩna witũ nĩ Nĩ kũrĩ thĩna, nĩ kũrĩ ũtiganu wa ũtongoria Na ũteti. na ũteti. Niĩ ndaria ũhoro wa ateti. Ateti nĩ biacara. Nĩ Nĩ ateti, biacara. ũteti nĩ biacara. Ũtongoria nĩ rĩtana. Na atongoria nĩ anini. Mũno, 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 mũno. Ai, atongoria. Leadership na leaders matiendetwo. Ateti nĩ mendetwo mũno tondũ ateti nĩ meraga andũ ũrĩa marenda kũigua. Rĩu Atongoria matiĩraga andũ ũrĩa marenda kũigua, mameraga ũrĩa kũrĩ. Rĩu rĩ, tiga gũtara andũ Njoroge. Ndatigire. Tiga gũtara andũ. Nĩ wageithio nĩ Charles wa Ng'ondu na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, Mũthũkũmi wa Warũĩ Mũthũkũmi. Ndageithĩka mũno Warũĩ Mũthũkũmi na Charles wa Ng'ondu. Good morning, ndageithĩka rũcinĩ. Ũmũthĩ ndamenya o kaũndũ. Nĩ ndamenya ũhoro wa kahũa gagĩtuo nĩ kwarĩ kĩrinda ngoma. Na kamũciko. Na kamũciko. Gakunia karĩa karĩ gaceke karĩ kamũciko. Na kwĩ matuaga makaihũria kĩrinda ngoma na kamũciko. Good. Twetereire Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũmbunge wa Laikipia East, na nowe mũtongoria wa kĩama gĩa TSP. Oke nĩgetha tũcire. Mwĩroreri, ikia ciũria iria ũngĩkorwo nacio tũngĩũria mheshimiwa. Tahe karatathi hau nyandĩke. Onawe ũndigĩre ciũria ta igĩrĩ wa gĩthĩnji. Wakamwĩra ngũrĩte reke ngorwo ngũkorwo na nĩngũkorwo na mũthuri wĩtagwo Zakaria Ndirango. Zakaria wa Ndirango akoragwo na kambuni ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Fervent, na tũgũkorwo nake kuma thaa igĩrĩ na nuthu nginya thaa ithatũ, tũgĩkorwo na kĩũria kĩngĩ ũhoro wa mũgũnda kĩũndũmĩra. Haya, mheshimiwa Kĩũnjũrĩ nĩ aroka. Ndĩmũrie atĩa? Mheshimiwa Kĩũnjũrĩ. Ndihe tu kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. Barabara ya rĩrĩ ya kuma na Nyuki nginya Rumuruti. Rumuruti na Nyuki. Na kuma Rumuruti, kuma na Nyuki nginya Rumuruti. Na ũndũ- Nĩ tũraga ĩragwo it's a flagship project. Ĩkinyĩte ha? Nĩ ĩgekwo atĩa? Kĩu Ĩkarĩ kĩngĩ. karĩ. Kĩu kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ. Ciũria igĩrĩ tu. Nĩ gwa thitima ĩyo yumĩte, na Nyuki Kũu nĩ ĩra- Samburu ti kwao. Kũu Nĩ nĩ gũkĩgera o hau. Acha, kũu ti kwao, kũu nĩ kwao nĩ Laikipia. Cia Samburu tigana. Laikipia rĩ, kwanja gwake Laikipia East rĩ, kwĩ matũra mamwe momũ mũno ta Matanya. Kũu nakuo atĩa? Kũndũ kũmũ na Lamuria. Ĩ kũndũ kũmũ biũ. Ũkaigua kũndũ nĩ kũmũ biũ na andũ nĩ maranegena. Kũu nakuo Nyongerera atĩa? kĩngĩ. Wenda kĩngĩ? Kĩa na Nyuki, kĩa na Nyuki. Kĩa bũrũri. Ndũrĩ na kĩũria tũngĩmũria gĩa bũrũri? Gĩa bũrũri, gĩa bũrũri. Ĩ, tũtige gũkorwo oko. Haya, mũria atĩrĩrĩ kĩũria gĩa bũrũri. Kĩũria gĩa bũrũri, eh? Ĩ, nĩ gĩa bũrũri, gĩa gĩbũrũri. Haiya, kaba gĩkĩ no gĩkorwo Ĩ, gĩkĩega. tondũ rĩu wanja ndĩmũrie ũhoro wa matanya rĩ. Nĩ ngũkĩmũria ĩ, no nĩwona, Ta mũrie atĩrĩrĩ, Na nĩ maraigire mũtongoria wa atĩrĩrĩ. kĩama national. Maraigire atĩrĩrĩ. Matingĩthura thirikari na mamiume. What does he mean with that? Matingĩkorwo thirikari, atĩ nĩo mathurire thirikari ĩno ya UDA na matikũmiuma. Nĩ megũthiĩ na mbere na kũ-benefit. What does that mean kũrĩ Mũgĩkũyũ na Mũkenya? Good. Maraigire Good. matingĩ, maraigire nĩo mathurire thirikari ĩno Yes. na matikuma. Good. Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Gĩkũiguĩka bũrũri mũgima. Thengiũ mũno, Njoroge. Sawa.